tocio gutu muthamaki tocio no ni ngwĩcia mũthamaki wetagwo Ahazia. Ngwĩcia nĩ ibuku rĩa kĩrĩa thamaki wa kerĩ na nĩ kĩambĩrĩria ndĩciga chapter 1. Nĩ harĩ mũthamaki wetagwo Ahazia. Let me tell you, mũthamaki ũcio gũtuĩkaga atĩrĩrĩ nĩ aimire ngoroba-inĩ akĩgwa, aringa thĩ rĩrĩa aringire thĩ rĩ nĩ atihire kana agĩtihio, atihio rĩ kuma Ngai akerĩria mũndũ gwĩtwo Ibrahim na kũmwĩra athame kuma kũrĩa arĩ. Nuona mongithe matwaranĩte na Ngai. Rĩu haha nĩ hakinya handũ ũũ nĩ mũthamaki by the way nĩ ariganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa makinyĩtie hau, nĩ athiĩ rĩu kũrongoria ngai cia kũndũ kũngĩ. Let me show you something. Nĩ athiĩ kũrongoria ngai cia kũndũ kũngĩ, korwo hinya wake wa mũndũ kana korwo hinya wake wanengerwo mũndũ wa thĩ. Ũũ nĩ mũthamaki ena powers cia gwatha a nation. Wanyita no rĩu nĩ athiĩ nĩ amaruta rĩu kũrĩ kwĩ Ngai ũrĩa wama. Wanyita amaruta kwĩ Ngai ũrĩa wama tondũ ena powers. Amera atĩ ndamũtũma kũrĩ Afilisti thiĩi kũu kwĩ Ngai ũyũ ya Ekironi. Nĩ njigua mũndũ gwitũ na Naomi Karanja akĩina rwĩmbo rũu. Thiĩi kũu kwĩ Ngai ũyũ ya Ekironi nĩgetha mũmũrie kana nĩngwĩka atĩa kana nĩkũhona. Nwanyita nake Ngai tondũ arĩ igũrũ na nĩonaga because God is concerned. Rĩrĩa onire ũguo akĩtũma mũraika wake na ihenya mũno akĩmwĩra atĩrĩrĩ tarahũra mũndũ gwĩtwo Elisha ũmwĩre atĩrĩrĩ ahiũke na ihenya mũno. Nwanyita Mutishibi ndiũĩ kana nĩ Elisha kagũi mwathani Ngai Elisha mwathani no nĩ ngucianga nĩ mwathani Ngai nĩ gatagatĩ gacio akĩmwĩra atĩrĩrĩ thiĩ nwanyita warahũre thiĩ arahuka na ihenya mũno warahũre mũnabii wakwa reke tũrore rĩrĩ mũthuri rĩngĩ maũndũ maya mendaga rĩrĩ kũrorwo wega ndwahota gũkorwo wĩ haha ũkire tuthiũrĩte mũno mũthuri ona kona ũkũra tũtingĩũra mũno nĩguo ngwĩraga tondũ nake Ngai akĩrĩ o mwena witũ rĩrĩ ũguo nĩgetha rĩrĩ ngakwĩra atĩ wendo acio mahenanirie mĩtambo-inĩ ona kĩrĩa gĩatũma Joeli nĩ kwenda kũmenya kana rĩrĩ kana nĩ Elisha kana nĩ mũndũ ũgwĩtwo Elijah kana arĩ Elisha. Nĩ atĩrĩrĩ ũcio akĩrĩ Elijah Mutishibi akĩmwĩra atĩrĩrĩ ahauka thiĩ ũcemanie na andũ acio matũmwo nĩ mũthamaki mũmũrie atĩrĩrĩ kaĩ gũtarĩ Ngai thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli. Nwanyita na mũcoke mũmwĩre atĩrĩrĩ mwĩre mũthamaki atĩrĩrĩ no egũkua. Nwanyita ũguo noguo Elisha ekire na mũndũ gwĩtwo Elijah ekire agĩthiĩ akĩmera the same. No mũthamaki wanyu no egwĩka atĩa nĩegũkua makĩhũndũka moririe atĩrĩrĩ akĩmoria nĩkĩ mwacoka na ihenya ũguo no mwakinya kweri ndũgũ nao makĩmwĩra twacemania na mũndũ atwĩra atĩrĩrĩ atũria atĩrĩrĩ kaĩ gũkũ gũtarĩ Ngai twathiĩ kũrongoria ngai cia Afilisti na mũndũ ũcio aiga atĩ no ũgwĩka atĩa nĩũgũkua nake akĩmoria atĩrĩrĩ ta ndarĩrie mũndũ ũcio kũhanaga atĩ atarĩrio rĩ akĩmenya ũcio nĩ Elijah. Nwanyita Biblia yugaga atĩrĩ ta thikĩrĩria rĩu ũigue maũndũ haha nĩgetha ũigue maũndũ ũrĩa makoragwo me maritũ atĩ hĩndĩ ĩyo mũthamaki agĩkĩmũrekeria mũnene wa thigari 50 ndanyite hau mũnene wa thigari 50 no ririkane mũnene wa thigari 50 rĩ athiaga nacio 50 koguo marĩ 51 nwanyita we na thigari ciake 50 thikĩrĩria ena thigari ake 50 nake akĩambata agĩkinya harĩ we na atĩrĩrĩ akorirwo oikarĩte o gacũmbĩrĩ-inĩ ga kĩrĩma nake akĩmwarĩria akĩmwĩra ũũ atĩrĩrĩ we mũndũ ũyũ wa Ngai mũthamaki witũ oiga atĩrĩ ikũrũka. Nake Elijah agĩcokia akĩra mũnene ũcio wa thigari 50 atĩrĩ ingĩkorwo ndĩ mũndũ wa Ngai rĩ mwaki no ikũrũke ume igũrũ ũkũninanĩrie na mĩrongo yaku 5 hagĩgĩikũrũka mwaki umĩte igũrũ ũkĩmũninanĩria na mĩrongo yake 5 magwa igana 51 magwa igana 51 nĩ magwa 51 wajita a very simple mistake very simple mistake magwa igana 51 nĩ magwa wanyita acio nĩ maringa thĩ naigua nĩ marĩ wacio ningĩ mũthamaki akĩmũrekeria mũnene ũngĩ wa thigari 50 na mĩrongo yake 5 ningĩ mũthamaki akĩmũrekeria mũnene ũngĩ wa thigari 50 na mĩrongo yake 5 rĩu mĩrongo yake 5 50 ciake koguo nĩ wanu rĩu nĩ mathiĩ angĩ wanu nake mũnene ũcio akĩmwĩra atĩrĩ we mũndũ ũyũ wa Ngai mũthamaki witũ oiga atĩrĩ ikũrũka narua. Nake Elijah akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ ingĩkorwo ndĩ mũndũ wa Ngai rĩ mwaki nĩ ũikũrũke ume igũrũ ũkũninanĩrie na mĩrongo yaku 5 naguo mwaki wa Ngai ũgĩikũrũka umĩte igũrũ ũkĩmũninanĩria na mĩrongo yake 5 another 51 tũkũgũtũ wanu ũtu nĩ tũthiĩte okunĩka kĩrĩa ng'ong'o
kuoneka ngongo tu tondu Biblia yugaga atirira iguru na riri Ahabu arikia gukua Amoabi magiukira Israeli makimarema nake Ahazia akigwa thi oimite ndirica-ini ya kanyumba gake ka iguru oku Samaria akirwara nindu wa kugwa eni kugwa ari gatirica-ini handu eni akigwa riu ri tathikiriria ikorwo hinya wake wa neo mundu wa thi u ni mundu ru ara sacrifice andu githemba kiu tondu ne sacrifice ya mbere sacrifice ya mbere 52 51 Mario hinya wake ndu riu ta imagine ninge ne coka neana angi 52 51 ni Mario na tondu no muthamaki ri ndekuiganira nemwena ta ikuru kana rua thigire acio na githe matiario acia keri haya tathikiriria ninge kirekia munene ongi wa gatatu wa thigari 50 na 50 nake munene ucio wa thigari 50 wa gatatu akiambata riu areketie igana atatu riu 53 niki na andu atatu no 53 ucio ni mundu wa thi urarekia andu mario makario nake amenya ni mario ona inyuthie ona inyuthie ikukuraria no thie Yei wajita Marito igana 153 102 riu ni athi 102 as we are speaking ni atomange 51 ni atomange 51 rinya wa koro hinya wake wa mundu o tungi sacrifice the no tigwo we na mutumia wa ngutu na taguti cia kucigana ona ukanjoya ga indo ine cia goko ine cia tigo ne cio marakua ukagira ukaigua atiriri ati he kindu kirariana na hau kindu kirariana kindu kirariana ukaigua kwina nyamu irariana kana andamathia na wina hinya ucio wa kwira andu mathie ni ukera your brother ora mutaiguithanagia njuragira nyamu yo yuraga nyamu ndegwa ni wirari andu alijo hinyora wira go ndikumiuraga we thiumo korwo hinya wake wa neo mundu wathi ta imagine this is a king ni aba a sacrifice andu a mbere 51 of course ni angiacokirie maitho na thutha kana meciria na thutha mbere ya gutuma aya angi akeri uria atiriri what is the next strategy ni tondu riu aya mbere ri ni mario ndi mwaki na riboti ni yakinya tathikiriria nigetha umenye riboti ya ringi nyuri ningi akirekia munene ongi wa gatatu wa thigari 50 na 50 yake na 50 yake 5 nake munene ucio wa thigari 50 wa gatatu akiambata agithie akimuturiria ndu akimuthaitha akimwira atiriri we mundu uyu wa Ngai ndaguthaitha ureke muoyo wakwa ona meyo ya ndungata ici ciaku 50 yonwo atari kindu kibata muno niwe no iguo cio riu ni akana strategy mathi maku igana ria keriri 50 nemo ya gatatu yathie ni anyihia na tondu no nginya wathikire muthamaki ri na wi general ri no nginya mambe mathie ni andu aya discipline ri guthie no nginya angiathire no riu uyu wa gatatu nake ri akirona atiriri ai mundu uyu wa Ngai ni arite igana ria tu riu arorete kuri another 51 how athire akimuturiria ndu akimwenyihiria riu niwe wamuhotire no anyita niwe wamuhotire no aigwa ria mwira akimwira we ureke muoyo wakwa ona mioyo ya ndungata ici ciaku 50 yono tari kindu hari kiavata muno hariwe ni njui ati ni harokire mwaki umete iguru uranina anene acio eri athigari 50 hamwe na athigari ao 50 koguo riboti yari nginyu ni uria ni anyitaga riboti ni akero aria maratumire ni marari akauga next aya thigari ingi 50 matumena hinya wa mundu wa thi tondu ona gono eri ona yo kiguaga 102 ni ari we no uthi asa no riu ni okana strategy ingi na riu ri nake muraika wa Jehova agikira Elija atiri ikuruka utwanane nake na ndukamwitigire nake agigiukira agikuruka agitwanana nake magikinya he muthamaki nake Elija akimwira atiri Jehova oigite uyu tondu tumite andu tondu ni utumite andu magatuirie uhoro he Barizebubu ngai ya Ekironi ri ni ngai gutari thiini wa Israeli wa gutuiria uhoro hariwe tondu wa uguo wikite ndukoimorire ucio uhaicite na ti theru ni ugukua Biblia nake kaiga atiriri nake agikua ota uria uge wa Jehova watarie ucio waritio ni Elija riu ni ta imagine ka mundu kagwa kuma kiria ndirica-ini ni mundu wina power muthamaki na ndari na power ta cia Ngai na power tu cia guku thi cia mundu gukorwo in that position in that position
na niko gwagwa kuma ndirisha ndio nikiekaga ni by the way no isi mundu akigwa ndirisha ndio agikorwa agikatia na ni muthamaki mwana andu anyitene athondekaga ndirisha nikiekaga nigetha nduike ni aharuruka aringathi ni handu hihi no kugana ndirisha akihuraga exactly yes na ugatuika atiriri akirwara arikia kurwara ri ni anyita thigari kana ba anyitiria andu by the way ndudu ya athuri hau akimera atiriri tathia ikuria kwa Filisti mugethe mukari na ngai iraitagwo Belizabubu manyita nigetha riri mumorie kana nigwika atia niguhona manyita na ngai ari iguru because God is concerned akigura muthamaki areka atia arauga kana areka agitumana imagine ni undu wa powers icio ri andu almost 150 something 53 niguthira mathiraga niguthira mathiraga tondu makwirwo anu tu ikorwo hinya wake wanegerwo mundu wa thi uguga taru we ni jweni gwakwa ni gwakwa ni ugu nugo tweheria hau weigirire nyira nyina mburu herai okani nataka kulala hapa kulala State House wira hiyo cio ndakweterere ati no hoti wakwa no gukomana no utagukira ugitoinithagia tukaigua wega ugikuinira kinya mundu utuike athirija wa ngai maundu maria tuonaga guku thi ako wena hinya tu wa guku thi na ni urona andu marainithia rengi gicandi ta imagine na no hinya wa guku thi wa mundu tu ukihoka hinya tukaigana uka ngai taigua Ahazia aroragithia andu akimenyaga ni aramenya by the way ni aramenya anajua makosa yake ni aramenya no he is insisting ati no nginya mundu ucio wa ngai eke atia aikuruke nwanyita aikuruke handu aciria atiriri riu ihinda ria kuhera nwanyita eka igongona ria kamuti era ngai ni menyete ni njikite atia ni hititie riu ni gu sacrifice andu ireke nguteithie ngwire ungikira gokera mundu ukirite gukamwa gwo tiriri niguire wanjakoya no ndu mwega na ngwa ingire githaka kiria kia Mount Kenya undehere nyamu icio ngengere cio nacio cia nyamu kagwa mundu cia rirwo ku ndenda gutoka imagine oye guturanira Kenya na kiria Oganda ukorwo gwi gwaku maundu maria mangi nake mundu muini wa rwimbo igaga atiriri twanyaririka ukinengerwo mundu wa thi twanyaririka muno tunginyaririka muno no ngai nake agituiguira tha nya wange ndurwanengerwo mundu wa thi ninge Kristo igire atiriri ona ndukana makio ni aramoragaga muoyo we makio ni uria riri ukawikurukia nginya Jehanamu au cine no tule uhiaga tene na tene yes koguo ri tiago uciogope no ngikorwo ni wega ukahoyaga ngai ndugakorwo gatagata-ini ka irimu ugikorwo gatagata-ini ka irimu tondu Ahazia was a stupid man he was a very stupid watu mambuto ya mbere ona watu mambuto nene uguo yathie hari mundu umwe andu na ni mundu umwe na gukorwo ithuĩ andu acio ni tumonia ni andu maranginyia horo o ni thigari iria ciaku ni tucionire mambatite uguo mena komanda ni tumonie mena komanda ithuĩ tucokire tuona mwaki wa iguru wa macina twathie tuona mĩĩrĩ hau Asia ithuĩ ni tuonire agera acio angĩ next abathai mugire no yesa abathai mugire mundu ucio no yesa yes I'm telling you sawa sana mitambo-ini ya kameme kau ka mwingi nigetoa Mansaimo nina ningetoka tatuke